Tuko Kiambu Hospital na tumeshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile tumeona kazi imekuwa mzuri katika hii hospitali. Congratulations the administration of this hospital. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimeona vile mnatibu watu katika hii hospitali, nikashukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tumekuja kuona huyu mmoja wetu kutoka Nyathuna Ward, Kabete constituency, ambaye alikuwa mgonjwa lakini sasa Mwenyezi Mungu amemponya na hata tumeambiwa anaweza pewa ruhusa dakika yoyote kutoka leo ama kesho. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, maneno yake ya hospitali tumemaliza pale kwa administration, na tumeshukuru pia hospitali kwa vile tumeona tumesaidiana na wao katika kumake sure ya kwamba huyu ndugu yetu amekuwa released akiwa healthy, na tuage kinya mucie tukimenya ukinyiwe thufu nigetha ukigia mahinde hinya honokoirio guku itandaini gya thibitari. O ni urahonokire? Ngai wa muoyo akurathime, mwathani agocwo. Honokire mweri 17 February. Jesu wa muoyo akurathime. Thank you muno. Nigetha hote guthii kumahunjiria niguo uria ndioneire guku niguo tondu guku taru eno kibude makwite andu 7. Oh my God. Baada ino ya mbere gicoka gicenjio hau ruma kwite andu 7 ona eri marari ma friends makwa andu aria othe makwite andu manjugagia no gukoma hau na ngakira Ngai ni thengio tondu ni ndioneire andu ingi uria mahana ugakora aria airodo na andu uria mahana oga maroro guo yukona ni Ngai ni agerete gukata kunjiguira tha ona ni ngota guthii kwani na boy child ndimere uguo ndirekite giko kiu mahotae kwiyaria mahotae kwiyaria to ni ndi ndawa ndanyuite no Ngai akinde andu aria mandeithirie mandehire guku ni andu ona ndiamenyire kuria maimire ni ma friends makwa makite toro wao nginya muthenya uyu ungi na Ngai akimateithia makikiria kira giothe marihaga kila kitu magikiria na Ngai akimateithia riu ni andinge maconora ona ni ndinge muconora ni nguthii kuhunjia wega wa Ngai. Thank you. Na twina mheshimiwa haha na twina mheshimiwa ungi haria na twina atongoria amatura no mauge kaundu wa mau na wajike mheshimiwa na twina mheshimiwa onake Itago Eunice Mata, ndutaga wira na ofisi ya gavana. Njĩtagwo Eunice Mata, ndutaga wira ofisi ya gavana wa Matangi, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩhoka atĩ nĩ muonire arĩ wega mũrwaru nĩ okire gũkũ tondũ nĩ mwehokire thibitarĩ ĩno itũ nĩ ĩtiritagwo wega na nĩ muonete wega biũ atĩ gavana thikũ icio mũrwaru waikara gũkũ nĩ ũrathondekirwo wega, nĩ ũronaga ndagĩtarĩ, thibitarĩ ĩna ndawa, maũndũ mothe nĩ ũrarorirwo wega, na nĩ tũkũgatha Ngai atĩ ndagĩtarĩ aya nĩ magũthondeka biũ nginya waigua wega. Koguo tuge atĩ gavana wa Matangi nĩ araruta wĩra, nĩ thengio mũheshimiwa na enoka tondũ wacera na nĩ weyonera atĩ mũrwaru ũyũ ti therũ nĩ aroretwo wega na rĩu nĩ mwega na nĩkĩo gũkaga atĩ ũinũke nake tiga wakĩrwo he kaũndũ kau egũtiga gũkĩihũrĩrio faili yake nĩgetha mũkore na kũu gĩcagi, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ona arĩa mamũrehire gũkũ kwarĩ na thibitarĩ nyingĩ ona cia private but mũkĩhoka atĩ thibitarĩ ya Kiambu ĩyo nĩkuo mwĩrerwo kwĩna maũndũ mega na kwĩna ndawa, na nĩ tũrehoka onawe wathiĩ mũciĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere ũhone wega na ũcokerere wĩra waku ũrĩa ũrutaga. Koguo ithuĩ Kiambu tũrauga roho ndio hiyo na kazi ndio hiyo. Twina Kamau. Thank you. Njĩtagwo Kamau wa Rũgũrũ, nĩ mũikari wa gũkũ Kiambu, na ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka tũhe na makĩria gũka thĩinĩ wa facility ĩrĩa nĩyo among the best thĩinĩ wa ũrigitani wa mwĩrĩ, na twacokia ngatho tondũ Kiambu level 5 hospital ĩna ũrigitani wa igũrũ mũno ũrĩa wonekanĩte thutha wa ũtongoria mwega wa Dr. Kimani wa Matangi ũrĩa ũtarakoma ũtigĩte mathibitarĩ maitũ na makorwo makĩheana ũrigitani wa igũrũ mũno ona gũkorwo atĩ nĩ ekũ-equip mathibitarĩ maitũ na nĩgetha andũ othe tũrathiaga kũndũ kũraihu gwetha ũrigitani tũwonage handũ hakuhĩ. Kiambu thibitarĩ ĩno tũrĩ ĩna population nene mũno ya patient arĩa maroka o mũthenya, na twakena mũno nĩ gũkora ona kwĩna flow nene ya patients atĩ mandagĩtarĩ nĩ maruta wĩra
na gutire murwaru ona umwe wakorwo akihingika na uri wigikurigitana kuma entrance ine ya gate ward ciothe cigoko the male and the female ona cia ciana cina urigitani wa iguru na nä tuona ti therå tatirä nganja atä kä ndå kä rä a kä ratåma kauntä ingä cioke benchmarking Kiambu nä å kå rutä two wä ra na å konekana wä ra å rarutä ka mwega. Recently nä tå ronire gavana nä aprocure kä ndå gä tagwo x-ray na koguo mawä ra marä a makorwo makä rutä ka kå rä a tå rathiaga Nairobi ona kauntä iria cirigiciteirie rä u tå tigåkorwo tå gä thiä tå korwo tå gä å ka gå kå nä å ndå wa å rigitani na thibitarä iria ciothe ci Kiambu tondå å rigitani nä wa igå rå må no. Tå gå cokia ngatho nä å ndå wa Mheshimiwa James Wanjohi uria turatanya atä Ngai nä gå kä må tungata na Ngai akä må kinya nä wega wa gå korwo atä gå tungata kabete gä kä kä ta må mbunge tondå nä ona nä wega atä tondå må ndå no wa itå ra rä a kabete oke hamwe na andå aya anyite andå a wendi mwega manyitane hamwe nake na nä getha ndungata ä no ä tagwo atha ĩtuĩke ya gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mothe maragirĩtie akorwo akiuma gũkũ nĩ makorwo makĩmenyererwo ona bills ciothe nĩ ciakĩrĩhĩka. Kuo twacokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ĩtongoretio nĩ gavana Kimani Wamatangi ona mheshimiwa nĩ ũndũ wa extend compassionate kũrĩ Arthur na gũtigĩrĩra atĩ onake nĩ igua atĩ nendetwo na ona hena andũ mamwendete makĩria mũgo tũgacokia ngatho nĩ ndungata ici ci haha ona arĩa mamwĩire makĩmũrehe gĩikaro gĩkĩ nĩ aruta wũira uga atĩ ona Ngai nĩ amũhonokirie na tokorwo Ngai amũhonokirie nĩgetha akarute wĩra wake. So it's our issue now tukorwo tukĩmũmenyerera na harĩa hothe tũgũbatara ũteithio tũmũhe ũteithio tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kuma atuĩke atauma haha. Koguo mũndũ wothe wanyitĩkana gĩikaro gĩkĩ mũndũ wothe wamũnyitĩrĩra Ngai wamũrathime na mwĩke maũndũ matorĩa gwatuĩka kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Thank you very much. Wamuga Kaudo, just one minute please. Na niĩ njĩtagwo Esther Njenga kuma kũrĩa Gĩkũni Nyathũna ward. Wa mbere ndĩrenda gũcokeria gavana Wamatangi ngatho nĩ tũmuonete ngoragwo ndĩ CHP kũrĩa mwena wa Nyathũna na nĩ atũtwaraga wega biũ biũ. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona thiĩ na mbere ona aikĩrio mahiga mũtĩ wĩ matunda ndwaga gũikĩrio mahiga nĩ ihĩ. Kuoguo athiĩ na mbere kũruta wĩra arutĩre Kiambu wĩra nĩ tuonete wĩra wake. Nĩ tũrona ũrĩa andũ anake anyinyi nĩamahete ngũrwe nĩ tuonete ngũkũ na ithuĩ tarĩu nĩ ndĩrarĩa matumbĩ nĩ aheanĩte fertilizer na mbembe tũtirĩ ahũtu. Kuo nĩ ndĩramwĩra athiĩ na mbere gwĩka wega na Ngai no arĩmũrathimaga. Then just Jemo niĩ ndĩmwĩtaga Jemo mheshimiwa witũ nĩ ndamũbatithirie tondũ nĩ ndĩmwendete. Njĩraga andũ tũrathiũra Jemo ngoiga Ngai wamwe akũrathime na agũtongorie mawĩko marĩa mothe ũreka. Kwĩna mũcara matu-inĩ ndũgetere mũcara wa gũkũ thĩ tondũ weterera wa gũkũ thĩ nĩ ũkũnoga no weterera wa igũrũ Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga. Kazi ndio hiyo. Thank you very much. Bensuda Kaudo. Hamarita makwa njĩtagwo Wangari kana Bensuda ndutaga wĩra na thirikari ya Kiambu ndĩ rungu rwa Dr. kana gavana Kimani Wamatangi nĩ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa tũreretwo na Nyanjui etagwo Atha Nyanjui tũreretwo nake itũra rĩa Nyathũna hau nduka-inĩ na rĩrĩa ndĩraiguire Nyanjui nĩ aremereirwo gũkũ thibitarĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ ũguo tũnini. Gavana witũ nĩ aranyitire itemi matongoretio mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo James Wanjohi na ndĩmwĩtaga Jemo nĩwe ũroka kabete MP na nĩwe twĩ thutha wake. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ andũ aya atongoria aitũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Nyanjui na Nyanjui nĩ ndĩrakũhoera Ngai ũke Nyathũna tũrute wĩra nawe ũrĩa ũrutaga onakorwo nĩ wĩra ũcio waku wa makanga wakorwo ndũrĩ na kĩndũ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũnyitĩrĩra mũndũ. Rĩu gavana Wamatangi na James Wanjohi ũguo mũkundanagia tũmaĩ ona inyuĩ ihinda rĩanyu rĩakinya nĩ mũgakundio tũmaĩ na Mwathani amũrathime. Thank you mũno. Shiko Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Shiko Frank kana arĩa manjũĩ Wanjikũ the teacher. Niĩ nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai tondũ niĩ nĩ gũkorwo ndakorirwo nĩ atumia ndioya tharĩ thibitarĩ magĩkĩhe karũgano maroka gwakwa marahe karũgano na tondũ nĩ moĩ nĩ nyitagĩrĩra andũ marakĩnjĩra ngĩrwo ũrĩa ingĩka tũrute mwanake ũyũ thibitarĩ na tondũ niĩ nĩ ndĩ ngoro ya gũteithia na ngoro ya tha nĩ ndĩrambirie mũtandao wa gũ-contribute mwanake ũyũ nĩgetha tũkĩmũrute thibitarĩ. Niĩ nĩ njoketie ngatho mũno makĩria nĩ Mheshimiwa Wanjohi tondũ ararĩ ngurubu-inĩ ĩyo actually group ĩyo ndamĩambirie kuma iyo na andũ no makarakĩgeretie ona andũ to community nĩ ndamũcokeria ngatho tondũ no mwage rĩngĩ kũni trust no nĩ muonete trust yakwa ya igũrũ na mũkani trust na tũkambia kũhothera mwanake ũyũ no twakinyire handũ tũraremererwo Mheshimiwa arerutĩra na njĩra nene actually na araiga nĩ ekũruta mwanake ũyũ
koguo Ngai wa muoyo akurathime Mheshimiwa wa Njohi na kira hindira ugakorwo thina-ini Ngai agoka nake acoke wa gukuonokera kira gethe wiriragiria Ngai acoke gukuhotanira na riu ngwire mwanake murata wakwa Atha uyu ni anguite miaka mingi kuringana kuria thiaga wira koguo ndimumenyeire matatu-ini no ni ndakwira Ngai akona mibango miega iguru ria mundu Ngai niwe wina mibango miega iguru riaku gacokeria wa Matangi ngatho Mheshimiwa witu twendete governor ni urutite wira mwega ona kunyitirira uthie na mbere na kunyitirira nginya mbeu njithi na andu othe atumia nducaguranagia achori ni manyitiriire koguo Ngai akurathime na thie na mbere na gukuongerera community itu yothe reke tutuike our brothers keeper tondu atumia acio agikuni Mumbi na Lina na aria angi othe mokire gwaka ni mageririe muno tondu tutingiramenyirie uhoro uyu actually tutingihota guteithia na ndeto yo njega ni ndahotire kumitambia na twacoka gutuika ati mwanake uyu ni ekuma thibitari na acoke mawira-ini maitu Mheshimiwa wa Matangi ko wina kawira ungihe mwanake ni no ndimuho no nguhoye na giteo kinene umuhe kawira karia ngito ni mundu wirutagira wira na ni mwanake wina challenges cia kimucie koguo no nguhoye ati umunyitirire nigetha na community itu ikene tondu no tuge ni twithia kumurora na turemwo Ngai wa muoyo arathime kila mundu uria itemete itemi riake nigetha tunyitirire mwanake uyu na turaiga roho ndio hiyo mwira ureketie no njorie kioria hii ni kiathi gwathite na mbere na ikarite guku thibitari thibitari atia kana hii nginya na icimo ni muhoni ni kwinuka kana mwanake ikarite guku kuma December akihona January niguo agiriire kuinuka ndainukire ni undu wa biru ndiari nene hindi iyo no tondu tutioi actually ni arathiete na mbere tondu yakinyite 20 no riu ni guthiete gakinya 100 tondu riu ndona gutire mundu uroi no hindi atumia yonire ngwiciria ronaga mundu wothe amenya mundu agakimwariria tondu guku ringi mundu ngikorwo no ukue nginya ngoro ni njui andu aria mana uka thibitari ni moyo ria mundu akuaga ngoro ndurona andu anyu ndurona arata ringi mokite gugu visit ona kiria self esteem ya mundu ni cokaga thi ukambia nginya kuhana to ngimena koguo riu ikarite gukuma December nginya riu mweri uyu turi mweri 26 wetatu no horo cio turaumenyirio ro riu o wiki o ino actually ni thiku igiri tu na nona Mheshimiwa ni atake action. Thank you so much. Thank you. Welcome. Obere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu gutukinyaniria muthenya uyu umuthi na gututharira njamba ino kuma itura ria ritu ria Gabete mwena wa Nyathuna o toguo moigua ni handu akinyite ngina akanyua ndawa akona ta muturire wa thira no nake anyite agiuka guku thibitari na akihota gutangikirwo na nikio muramwona arugamite haha wakeri njokerie Mheshimiwa wa Njohi ngatho ni tondu wa gwitika ikaya riri ria mwanake uyu tondu aikarie itura riri mangirakire irio horo ucio na makire mwanake uyu tutiuria thaici gungihana waigua ria guthiite arokia aikara thibitari system ni ratherire na aracoka kugia na mwihoko ona ni muraigua ni ahonokete so ni nguga Ngai wa muoyo arokurathima Mheshimiwa na Gabete oguo muona andu taya Mheshimiwa ndaratiganiria andu aranyita mundu wothe guoko na niguo tukumuria o haria hothe mundu ari itura ria Gabete ithuothe tunyite itemi to Mheshimiwa anyita nie njitagwo Mike Buro kuma itura ria Gabete kumwana wa Gitaru MCA mtarajiwa 2027 na ni ndiramuhoya inyuothe turugamite na kiama kia DCP uguo muratuona haha na turenda kunyitana turutire Gabete wira o uguo turi na Ngai wa muoyo angika tukinyaniria mahinda mau no tukahota gucokia ngatho na tugeka Gabete kazi endelee kwi gavana wa Matangi tuge roho ndio hiyo kazi endelee wira mwega arutite thengio muno twacokia ngatho na kirikiriria ndacokeria ndagitari othe ngatho aria marathondekire cui kuma urio kiria hana nginya muthenya wa umuthi ndagitari wothe wa Kiambu County Ngai amurathime wothe ukoragwo wi nurse wothe ukoragwo wi ndagitari muruti wa wira wothe wa Kiambu Hospital na mathibitari maria mangi twinamo Ngai amurathime anake aria agikuni mwarehire cui thibitari mugicanga mbia cianyu nginya cia taxi mukimurehe guku Ngai wa muoyo amurathime atumia aria muronire ati mwanake uyu ni arendekana akorwo agicoka agicagi Ngai wa muoyo amurathime ni itua riu muratuire na ikinya riu ndironirio horo uyu hwai WhatsApp group na ndiraigua ngoro yakwa yahutio na nitwacokeria Ngai ngatho Kimani wa Matangi His Excellency our Governor thegio ni kuiga thibitari ya Kiambu wega ati mwanake to ni aroke murwaru uguo anyuite ndawa na akaiga nginya wodi yake kwari na andu aingi
no amwe ao matirĩ nake na mararĩ nginya arata, no Ngai aratuĩka wa kũmũgitĩra na kũmũhonia kũhĩtũkĩra ndagĩtarĩ na ũtongoria waku thĩinĩ wa kaunti. Niĩ no ngwĩrire Ngai wa muoyo akũrathime na akũhe merirĩria ma ngoro yaku. Thengio mũno, asanteni sana.